Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Joshua 24 kamũhari ka 1 nginya 13. Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu, agĩgĩta athuri a Isiraeli, ona anene ao, ona aciari ao, ona anyabara ao, nao magĩgĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩĩra andũ acio othe atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli oiga ũũ, tene maithe manyu a Tera, ithe wa Ibrahimu na Nahoru, maatũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Farati, nao maatungatagĩra ngai ĩngĩ. Niĩ na niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo wa rũũĩ rũu rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kaanani, na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaaka. Nake Isaaka ngĩkĩmũhe Jakubu na Esau. Nake Esau ngĩkĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gũtuĩke gwake, nao Jakubu na ciana ciake magĩtherera magĩkinya Misiri. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Haruni, ngĩhũũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe maatariĩ marĩa ndekire thĩinĩ wao, na thutha wa ũguo inyuĩ na inyuĩ ngĩmũruta kuo. Ngĩruta maithe manyu kũu Misiri, na inyuĩ mũgĩgĩkinya iria-inĩ, nao a Misiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya na ngaari cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi o nginya Iria Itune. Na hĩndĩ ĩrĩa maakaĩire Mwathani, agĩgĩĩkĩra nduma gatagatĩ kanyu na Amisiri, agĩtũma iria rĩu rĩmakorerere, akĩmathika narĩo, namo maitho manyu magĩkĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na magĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmuoya ngĩmũkinyia bũrũri wa Aamori, o acio maatũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, nao magĩkĩhũũrana na inyuĩ, na niĩ ngĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao ũgĩtuĩka wanyu, na ngĩkĩmanina biũ nĩguo mamweherere. Ningĩ o hĩndĩ ĩyo Baraki mũrũ wa Ziporu mũthamaki wa Moabi akĩarahũka akĩhũũrana na Isiraeli, na akĩrekania agĩĩta Balamu mũrũ wa Beori oke amũrume inyuĩ, no ndigana kũigua Balamu. Na tondũ ũcio agĩkĩrĩrĩria kũmũrathima. Ũguo nĩguo ndamũhonokirie ngĩmũruta moko-inĩ make. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jorodani mũgĩkinya Jeriko, nao andũ a Jeriko magĩkĩhũũrana na inyuĩ. Nao nĩo Aamori, na Aperezi, na Akaanani, na Ahiti, na Agirigashi, na Ahivi, na Ajebusi. Na niĩ ngĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu. Ngĩkĩrekia magime bora mbere yanyu, makĩingata athamaki acio eerĩ a Amori makĩmweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire mũkĩũrutĩra wĩra, ona matũũra mũteyakĩire. Ona ningĩ mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 136, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Ũtugi wa Mwathani nĩ wa tene na tene, ũtugi wa Mwathani nĩ wa tene na tene. Cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Icokia, ũtugi wa Mwathani nĩ wa tene na tene. Cokeriai Ngai wa ngai ciothe ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Cokeriai Mwathani wa athani othe ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Icokia, ũtugi wa Mwathani nĩ wa tene na tene. O we ũrĩa watongoririe kĩrĩndĩ gĩake werũ-inĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũrĩa waringire athamaki anene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Icokia, ũtugi wa Mwathani nĩ wa tene na tene. Agĩkĩũraga athamaki marĩ igweta, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩheana bũrũri wao ũtuĩke igai, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Icokia, ũtugi wa Mwathani nĩ wa tene na tene. O we ũrĩa watũririkanire rĩrĩa twanyihĩrĩire, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Agĩtũthaũra harĩ arĩa maarĩ amuku aitũ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Icokia, ũtugi wa Mwathani nĩ wa tene na tene. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. We Mwathani, mawatho maku nĩ ma kĩhooto, matũũraga tene na tene. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 19 3 nginya 12. Nao Afarisai amwe magĩthiĩ kũrĩ Yesu makĩmũgeria makĩmũũria atĩrĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ atigane na mũtumia wake nĩ ũndũ wa gĩtũmi o na kĩrĩkũ? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma atĩ o kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ mũrũme na mũndũ mũka, na akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ mũrũme nĩarĩtigaga ithe na nyina, akanyitana na mũtumia wake, nao erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio matirĩkoragwo marĩ erĩ hĩndĩ ĩngĩ, marĩkoragwo marĩ mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ndagatigithũrane kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie. Nao Afarisai makĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩagĩtũmire Musa aathane atĩ mũndũ no atigane na mũtumia wake arĩkia kũmũhe marũa ma gũtigana? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, Musa aamũheire rũtha rwa gũtigana na atumia anyu nĩ ũndũ ngoro cianyu nĩ nyũmũ, no gũtiahanaga ũguo kĩambĩrĩria-inĩ. Ngũmwĩra atĩ mũndũ mũrũme o wothe ũngĩtigana na mũtumia wake tiga no ũndũ wa kwaga kwĩhokeka, angĩhikia mũtumia ũngĩ nĩ gũtharia atharagia. Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na mũtumia wake, nĩ kaba kwaga kũhikania. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ti andũ othe mangĩhota kwamũkĩra ũrutani ũyũ, tiga o arĩa Ngai ahotithĩtie kwamũkĩra. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ itũmi cia mĩthemba mĩingĩ iria igiragia andũ mahikanie. Amwe nĩ ũndũ maciarirwo mahana ũguo, angĩ nĩ ũndũ andũ nĩ mamatuire ũguo, nao arĩa angĩ magaga kũhikania nĩ ũndũ wa ũthamaki wa igũrũ. Reke ũrĩa ũngĩhota kwamũkĩra ũrutani ũyũ awamũkĩre. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Afarisai meheaga ihooto, magĩcaria njĩra ya kũgayũkania na gũtigithania arĩa mahikanĩtie. No nake Yesu akĩoya kamweke kau kũrutana atĩ kuuma o kĩambĩrĩria Ngai abangire kĩhiko kĩhandĩtwo thĩinĩ wa wendo na ũrũmwe, kĩhiko gĩtheru gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Aratwĩra atĩ ngoro iria nyũmũ itingĩhota kwamũkĩra ũrutani ũyũ. No ona andũ aingĩ mangĩũmia ngoro ciao na mathondeke mawatho mũgarũ na mũbango wa Ngai na ũrutani wa Kristo, ũma nĩ atĩ mũbango wa Ngai ũkoniĩ kĩhiko ndũngĩgarũranio. Kwoguo kĩhiko nĩ kĩmenyererwo na kĩigwo gĩ gĩtheru. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ.